Wow, karibuni sana. Karibuni sana. Hasta ni kuoka nini nigetha. Kuhiriria haha. Yeah, good. Yeah. Wow. Karibuni sana and thank you so much. Na leo marahurira ni tukwaranĩria baadaye. Nigetha twambe tuheane kiugo. Eni. How are you? Ni mko salama? Hey, tutie twacemania na inyuĩ hwainĩ njũĩ nginya nĩ mwamaka. Nĩ mwamaka nĩ kĩgĩatũma tũke hwainĩ. Ndũmĩrĩri ĩgũka ndiendaga kũigua. Pastor Garuya, karibu sana. Na ũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri witũ nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani akumie mũno. Nĩ njũĩ mũtiĩ mwatuona ũtukũ. Na ũngĩona tũingĩrĩte ũtukũ na thutha nĩ mũthenya wa Monday. Nĩ wega kũmenya kwĩna ũhoro. Nĩ Monday macinanagia magaciĩta Black Monday. Black Monday. Ona ĩno ĩhana ũguo. Noguo. Kwanja ĩno rĩ nĩ nditũ. Ĩno nĩ even worse than Black Monday. It is worse, na nĩ ndĩramenya ũndũ ũrĩa tũkwaria haha nĩ ũndũ wa thĩ yothe. Wa kila mtu. Kabila zote, Wahindi, Wazungu, Waislamu, Wakikuyu, Wakristo, Bishop, Reverend na kila mmoja. Na ũndũ ũcio nginya niĩ ona niĩ ndĩna guoya nĩ ũndũ waguo. Ona niĩ mwenyewe kuo ngarigwo Monday ĩno rĩ nĩkĩ gĩatũma nĩ njũĩ wĩ mũnogu na may God bless you because of this TV. Makina ngovu kwanyu. No ndoiga ũngĩona Pastor Garuya ahũrĩire hi na hi na njĩra hena kiugo kwendaga kũgayana na mwĩroreri. Nĩguo. Ndoiga ona ndingĩamba kũingĩra nyũmba. That's true. Ũguo ndaiga kĩrĩa nyuma nakĩo. Tondũ andũ akĩna ngovu nĩ atugi. Rĩu ndarekia twaru nyũmba njombokete nĩgetha njũke. Nĩ wega mũno. Na Biblia kauga matukũ maya tũrĩ no ta marĩa marĩ ma Nuhu. Andũ marĩaga na makanyua nĩkĩo wakuua twaru na makahika na makahikania. Igũrũ rĩa maũndũ macio mothe rĩ Ngai witũ akoretwo mwĩhokeku. No Jesũ akiuga mera atĩrĩrĩ o toguo kwarĩ matukũ ma Nuhu ona ihinda rĩrĩ gũcoka kwa Mũrũ wa Mũndũ nĩguo kũhana. Na koguo andũ nĩ mamenye matukũ marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo na nĩgetha mũndũ etaũkwo na arore njĩra ciake na Ngai na arore mĩthiĩre yake na Ngai na arore kũrĩa merekanĩirie na Ngai na mũndũ avario ũhonokio wake. Ihinda rĩrĩa tũrĩ barothi ũrĩa werirwo nĩ ndungata ya Ngai thĩinĩ wa Bible augire atĩ nĩ rĩrĩa kwĩragwo gwĩ thayũ mũndũ akora arorire mũrũthi agatũngana na nduba atũngana na nduba akorĩra nyũmba arorĩra nyũmba athiĩ kwĩnyitĩra rũthingo-inĩ akarũmwo nĩ nduĩra. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ andũ maũndũ marĩa matũnganĩte namo magatũngana na nduba mathiĩ kũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai magatuĩka atũngana na nduĩra na nduĩra maita maingĩ aragia ũhoro wa deception na maũndũ maingĩ na hĩndĩ ĩno ti rĩrĩa kwĩragwo gwĩ thayũ. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa itherũ na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka. Na matukũ marĩa tũrĩ kana ihinda rĩrĩa tũrĩ ũmenye the persecution of the church is at hands. No mũthĩ ndienda twĩke maũndũ maingĩ wewe nĩ ũgũtũthomera Biblia nĩgetha ndũgacoke kanitha nĩ ndona nginya nĩ wa maka tũrenda kũrora tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai akei twende tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku we ũihũrĩtwo nĩ tha ũkaihũrwo nĩ ũtugi ũkaihũrwo nĩ tha cia mũtharaba ũkaiguĩra ngiri na ngiri tha ũkatũrekera mehia maitũ. Nĩ tũĩ tũtiagĩrĩire na Jehova tiga nĩ tha ciaku ũngĩeheria tha ciaku gatha ona kamwe tũtingĩtũra muoyo. Nĩ tuoka kwaranĩria na mtazamaji wetu Bwana na tuoka kwaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ona ithuĩ twarĩrie nĩgetha Jehova tũmere ũrĩa ũrenda Ngai kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Mwathani ũtĩo na wambarare na ũgoco nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesũ Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twĩtĩkie. Amen. Amen. Tũtikũiga eroreri aitũ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio in the book of Revelation. Ndĩkũigua kũguũrĩrio ndakĩmaka. Yeah. Thĩinĩ wa Revelation chapter 6. Revelation chapter 6. Revelation chapter 6 nĩyo tũkũrora mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia na nĩ agũtuĩka maũndũ mega. Yeah. Revelation chapter 6 from verse 1. From verse 1. Tũrathoma from verse 1 na ndĩrenda ũtũtware 1 to 1. Na tũrenda kwaria mũthiro
kana matuko maria turi ni mari. Baruthi ngwenda gukuria kiuri na kiuria giki ni kirito hariwe na ngukuria tondu wa mwiroreri witu. Twanathoma rugano kana kindu gitagwo eulogy. Eulogy ni rugano rwa mundu uhurukite. Na rugano rwa mundu uhurukite rwambagia atia? Guciarwo. Ruma guciarwo rugoka guthoma. Ruma guthoma rugoka kuhika kana kuhikania. Ria gatatu kana ria kana ri either ni ndwari na angi matiikiragirwo ndwari kana yiragwo gukua. Baruthi mwiroreri witu kana muthikiriria witu guciarwo ni andikite eulogy yo. Ni andikite eulogy guthoma onoko akinyire standard 1. Ni andikite eulogy wira either kwandikwo kana niwe wiyandikite. Na ria mwisho ri nirio riri gukua. Na nikio ndenda turore ni matuko mariko turi turona tutigitie office imwe ya mwisho o mubitu atari kweherera bishop kana reverend ka pastor Garuye kana uri ungi ni twandikite eulogy itu etigarite undu umwe tu. Na nikio ndenda turore kiugo kiki Ngai arandumire nakio na sio hapa tu mpaka kwa mataifa kila kona. Na ndio ndenda Baruthi atuthomere ugatuthomera ukarugama handu tukamba gutariria andu thiini wa ritwa ria Jesu. Tuthomere thiini wa kuguuririo ithathatu kurutia muhari wa imwe. Ningi ni ndonire ucio gaturume akimethura gatembe ka mbere ga tutembe turia mugwanja twa muhura. Ngicoka ngigua kiumbe kimwe gia ciumbe iria inya ire muoyo gikiuga na mugambo wagambaga na marurume atiriri uka. Na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi njerũ hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte anyitĩte ũta nake akĩheo thũmbĩ akiumĩra atariĩ ta mũtorania werekeire o gũtorania. Ndĩrenda twambe tũrore ũhoro wa mbarathi ici na mbarathi ya mbere gatembe kahingũrwo rĩ yarekereirio mũndũ ũrĩa warekereirio anyitĩte ũta no ndarĩ na mũguĩ no onekire toka kwĩna thayũ no hĩndĩ ĩyo ti rĩrĩa kwĩragwo kwĩna thayũ. No ngĩtwara tũtanoka kũingĩra thĩinĩ wa COVID-19 rĩ kurarĩ maũndũ maroka ukona he kĩũndũ gĩoka na andũ aingĩ maruta wĩira anga COVID-19 nĩ yatuĩkire kĩrathimo nĩ yatuĩkire maũndũ mega nĩ rekire atĩa. Gatembe ka mbere kahingũrwo mbarathi ĩrĩa yaumire ya white no ũrĩa wamĩhaicĩte igũrũ rĩake arĩ na kĩndũ gĩetagwo ũta no ndarĩ na mũguĩ na akĩrwo nĩ aheo hinya wa gũtorania. Nĩ tũthiĩ na mbere. Na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi njerũ hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte anyitĩte ũta nake akĩheo thũmbĩ akiumĩra atariĩ ta mũtorania werekeirio gũtorania. Rĩrĩa gaturume amĩthurire gatembe ga kerĩ ngĩigua kĩumbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa kerĩ kĩoiga atĩrĩrĩ ũka. Ningĩ gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ nayo yarĩ ndune mũno ũrĩa wamĩhaicĩte nĩ ahetwo ũhoti wa kũnina thayũ kuma thĩ na atũme andũ moragane nake akĩheo rũhiũ rwa njora rũnene. Tũkinyie hau Biblia ĩrauga mbarathi ya kerĩ ũrĩa wamĩhaicĩte yo yarĩ ya rendi aheirwo ũndũ wa mbere kweheria thayũ thĩ. Na nĩkĩo ũrona na nĩguo Ngai aranjĩrire ĩra andũ mamenye harĩa tũrĩ na matuko marĩa tũrĩ na ihinda rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo gũtirĩ kũndũ kwĩna thayũ. Arĩa mahikanĩtie arĩa mahikĩte atungatĩri aini ahoi biashara. Na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ wa mbere akĩrweheria thayũ na andũ meke atĩa moragane. Ndĩenda tũrore mũtũrĩre ũrĩa tũrĩ na ndĩenda twarie cararũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ikuũ iria cikuo ndagĩka ĩno ndiũĩ kana Kenya nĩ tũrarĩkia o mũthenya. Ũmũthĩ nĩ tuonia mũthigari ũraganire neyũraga ũtukũ wa hwaĩ. Ũmũthĩ kũrĩ andũ ana moragirwo. Ũmũthĩ he maũndũ maingĩ tuona ira gĩtengera nĩ tuonete kũrĩa kwanja kũu nĩ kũhunjagia ikuũ iria cikoretwo kuo ti andũ mareyũraga nĩ andũ kũĩka atĩa kũragana. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩgetha matukũ maya makinya na nĩgetha maũndũ maya mothe monekane atĩ gũcoka kwa Jesu kana kũguũranĩrio kwa mũrũ wa mũndũ kwĩ moko-inĩ. Wa kerĩ tuona wa mbere akĩhaica mbarathi ya rendi na kĩndũ kĩa mbere eherie thayũ. Ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wĩ Amerika ndarĩ na thayũ, mũndũ wĩ Gulf ndarĩ na thayũ, mũndũ wĩ kanitha-inĩ ndarĩ na thayũ na mũndũ wĩ thĩ ndarĩ thayũ. Tarora maũndũ marĩa marekĩka atĩ Afghanistan rĩu maraheo ũikaro US. Maraheo ũikari
No Biden yakiuga ati mwe karibu na akauga mwe karibu turania muthamaki wa Uganda gutire kundu kwina thayo barothi thioro kanitha-ini andu matiroka kanitha-ini tondu wa kumathia Ngai ona mukimahunjiria maindi ciao itiri kanitha-ini mundu marahitanira mundu from nothing tondu uyu erirwo eherie thayo undu wa keri areke andu moragane thaici gikuo kiraikara ke hakuhe gikuo ke hakuhe gutire andu maroragana o muthenya ukarigwo mundu uyu oraga mundu endete gucongoira na mutumia hanini rohiyo ni rohiyo kuraga gwika atia na muturire wothe wa mundu ukaharagana ndahunjagia njera muthenya wa kwani muthenya uriku andu aria othe meku njera ri ni ara moraganite na mundu wothe arauga atiriri ni sikukusudia kuua na ndenda barothi urore kuma atiriri kuma January mweri wothe wa 8 ri ni thigari nyingi yakuire iroragana na iroraga andu endwa na andu angi ugutuga andu gitengira moyo makoragirwo na kuria andu ni makuirwo ni borithi ni maragwo kila kindu gutire handu hena thayo na andu kuragana na andu matiratuiria andu no ku blame na matiramenya matuko Biblia yuga atiriri wana wa Sisakari the children of Sisakar they know how to divine time and the season na Jesu akifundithia arutwo na akimera atiriri muona mukoyo waita mahutire mugane gukura na hindi washanuka mugane gukwara na Jesu akimera mwirutei na mukoyo na akimafundithia na parables nigetha makakurana muthenya wa gucoka kwa muru wa mundu na hani otorona atiriri nigetha guke kukinya matuko macio marero ma Jesu kuguranirio ri akiuga mundu wa mbere akiamba kuheota no ndaheirwo mugui ungirarorire bara iria irarogo nginya kanitha-ini irari bara cia heho nginya andu aria murarutirania wira nao ona andu aria mwe nyumba no bara cia heho tondu ni uta no ndari na mugui no agicoka akionio gatembe gakeri kahingurwo gukiuma mbarathi ndune no uria wamihaicite iguru wayo ri anengeretwo ruhiu no tu okuragana akirwo eherie thayo kundu guothe no ndu wa keri eke kiundu gia keri gia gutuma andu meke atie moragane kuguo tie ndu kuragwo ne ndu kuragana na nikiro na nginya taru mutumia ucio roragira kana gitengera ri ni undu wa muthuri wake ri na ndiramuhu I'm not judging him kana maundu maria ona muthigari uria wana uria urafutire mutumia ngoci nonire afuatire mutumia yake thibitari na muhura rithathi nyingi ni ndakoda thoma rugano ru ucoke wone kuri andu angi moragirwo ana o muthi andu matire na thiri tondu muraika wa gikuo wa gutuma andu moragane ni murekereri ona he mundu ranjirie na bado gutiuraganitwo na ne ugukwira atiriri taru ni wonire Mombatha uria mundu uria unyitirwo Mombatha kana wathoma no watinda na gukunya ndaro ndona no guka ngigeragira uria uma utukane terrorist ni terrorist na nyito na fundo kinaki warora undu uria na undu uria urathi okuhanika na ndenda kwira andu na lumia turenda gukenio tu ongikorwo hinda mundu arenda kwĩigua na rore ritwa riake kanĩria andĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ ihinda rĩrĩ tondu gikuo gi hakuhi gukira mbere gikuo ki murango-ini gukira kuu kunene na nikio rona maundu maria mekuo na uritu uria wikuo tiga andu macokereire Ngai na hindi ino na macokereire Ngai no kwinyitithania na Kristo tondu ndoi ihinda kana itha ria gucoka kwa muru wa mundu mahinda ma kwagana hatiri ihinda ria kwagana hatiri ihinda ria kuhikania kana kuhika hatiri ihinda ria kuhingura makambuni na gwaka mamoro hatiri ndireuga andu matigake ona ithuĩ no turaka kanitha na no nderire andu a kanitha ira mamenyerere ihinda riria turi na mathaa maria turi ihinda riria kwiragwo rina ũgwati na ni mundu ehiguithania na mumombi no ukiaciririe corona no yuke na ekiria andu uguo ekiria muthamaki ekiria mabũrũri mothe ati muthamaki arangeri ku make decision kana hingure bũrũri akona ngaca tarora Uganda nginya thaa ici matire marahingũrĩrwo andu aria mari guku Kenya rora kundu ta Australia rora kundu ta Italy thaa ici kurerwo ndũngĩingĩra nduka-inĩ kana kundu guothe utari na cindano yake ya COVID-19 ungirora taru Sunday ni ahunjia igana makuire ona ko tutikikinyite hau na ni Sunday peke yake tiga Sunday no area ingi nginya pastor murata wako andu marakua gikuo riu ona thaa ici hura thimu kwanyu gicagi ni hindi ya riu gicagi gwitu gukwitwo turi hau mundu ungi nake arerwo kwao we ni waiguire Nyeri nginya mathanduku ni imagine he murata waku turaruta nake wira itawo Mwangangi he muthenya Montezuma no rakirwo na ho githie mura kuratuika kurarutirwo andu 60 matari mono uguo same day tata itu tiramuzutire umaciano ya Naikuru Tuesday ni rathirire
Oriado as moshari ihorete Naikuru na toyo kwedo moshari takumugweta ritwa na mero moshari yo ni njihuru kugo moire mundu wao mamutwarire omyana na moshari urenda moshari kuyo gutwara mundu ndina andu aingi nginya ananigo cire maguteithika ndina andu aingi mahurire thimu muthi anja wa bururi amwe makwerirwo ni tata wao acio ngi ni cousin ciao acio ngi ni brother ciao okay umuthi rekei tutige eke tumutaririe nigetha mutaukwo ni matuko mariko turi kana ni mahinda mariko turi ni njui ni andu aingi marenda kindu gitagwo ku comfortiwa kana kumiririo no rekei tutukurane andu a Ngai matuko maria turi na ugwati uria korete thi yothe na gutiri mundu uramenya kuma bishop nginya Sunday school gutiri mundu urakorana mahinda maria turi mogwati ati muraika wa keri akihingũrĩrwo akirwo andu moragane ungirora taru nigithi mundu uragire athecire baba wa miaka 65 umuthi na kahiu tutire kugo gutariria ni igana moraganire no muraika wa keri akioneka akuite ruhiũ runene wa mbere eherie thayu na nikirona gukirete ihoru ona muona BBI tutinoka kwa ihoro wa BBI kuri Kenya kuihorete ihoru uguo no ngirora nginya andu mambiri kugayukana nginya andu aria marari mwena uyu ngiri nona makiuga nyamu iyo ri agerari njega agereka ati tondu kiria muraika uyu wa nduma uyu arekereirio arehete wa mbere gutigakorwo na thayu na wa keri areke andu moragani tuthi na mbere aya ngiriria gaturume amethurire gatembe ga gatatu ngigwa kiumbe kiria kiri muoyo gia gatatu kiuga atiriri oka na nie ngirora ngiona mbarathi njiro hau mbere yakwa uria wamehaicite anyitite ratiri na guoko gwake ninge ngigwa kindu kiarurumire ta mugambo ukiuma kana ukuma gatagati-ini ga ciumbe icio inya ire muoyo ukiuga atiriri kibaba kia ngano kiumage mushara wa muthenya umwe na ibaba ithatu cia ngano ya cairi ciumage mushara wa muthenya umwe no ndugathukie maguta kana uthukie ndibei rugamiro hau akionio mbarathi ya gatatu na yari njiru niguo Biblia yuga njiru agicoka akiona muraika ucio anyitite ratiri barothi wi muira economy na to Kenya urore andu America urore thi yothe handu ya ruma no nyamwino kiria tarahutia tene ri ukiuma Nairobi ugithi Naikuru ri waga kunywa maguta Nairobi uranyuaga Kangemi kana Uthiru waga kunywira Uthiru no uthire ukanyuire Naivasha flyover no riu petrol station iratigana size igana ati irahingurwo nona umeri atia ndukahutie maguta na ndukahutie ki divei ino ni gikoyo kiari na urore spirit and wine eta wine and spirit irahingurwo day and night handu hothe thaa ici bakikora twikire he riboti rari ndikane NTV maroiga akasarani biashara ĩrĩa ĩrarĩa ni wine and spirit Naikuru biashara ĩrĩa ĩratigia ni wine and spirit Gitengera biashara ĩrĩa ĩhitĩte na ĩgeka ni wine and spirit rĩu tiga Gitengera thiĩ gĩcagi nona kũrĩa uma na kũu Mĩharatĩ uthie Injinia uthie Njavini uthie kwa Haraka uthie gwa Kanyua uthie Mwendandu uthie kundu gwitagwo matura macio mothe tondu muraika uyu werirwo ndakahutie ndibei njohi na ndakahutie kindu gitagwo maguta indo ici ingĩ ciothe ihutio ciothe na ithimwo nginya migate nginya mitu na indo ciothe na nigetha andu makurane matirakurana matuko maria turi matirakurana ndakũria ona he muthuri umwe aranjirie ni pastor nganywa nyamu ino ni yongo igataũ ni aratigie na ni aigite ona ni aigite tariu he mairitu my friend akoo handu ije kugweta ndamuriria hiya uguo endagia wine and spirit ndiratigite wa kanitha haria gatagati akije nyamu ino tijuru uru ni kwaga kunywa na nduta nginya taithi uru ni kunywa na nduta nginya taithi na ndikinyuaga ungirora nginya andu ahunjia nginya ini marahingũra irabu marahingũra wine and spirit na my friend wina wine and spirit na muhunjia woma na muhunjia woma wakiugo giki even there is somebody rebuke umuthi rucini na atumajite maithori da ajirie nie pastor ndenda uhoere biashara ndamwire urenda kuhingũra biashara iriku anjie muthenya woke pastor niguo ngahingũra biashara koguo ngukubataraga rucio nigetha uke uhingũre ndenda kuhingũra wine and spirit na ndenda kuhingũra Mlolongo na ndenda kuhingũra South Sea na ndenda kuhingũra Githurai
ndamurika waumire kanitha anje aca ndirio deacon ndikwenda kugweta kanitha ucio ni riku no augire ni deacon nake muraika wa gatatu akihingura gatembe akigwa mugambo wauga uka na uria waumire kuu aumire anyitite ratiri akirwo ndakahutie ndibei na ndakahutie maguta kuma Nairobi tiga uma Gitengera kuma Gitengera town peke yake ina petrol station makiri ya 7 uke athiriva kwina petrol station makiri ya 5 uthie bypass haha uthie bypass ino yothe ino nginya cero ndironire riu mena utakinyete haria handu hetagwo Mutonya ithatu hau gatagati-ini na ni kambuni imwe ni kambuni imwe rora waumira Mombasa highway ukingira Gitengera haria kenda hena 5 ha rugongo caro muri hena iyo hena imwe noyo na ingi ithatu cimwe noyo ukinye Mlolongo town ni kwina 4 wambat ukite na bara iyo nginya karigwa atiri what is going on kai maguta kari gutahio maratahio no nginya mundu wa Ngai umenye matuko twi matuko ma muthia no gwati uria wikuo ni uyu ati ni mahinda ma mwisho na muraiko uyu akirwo ndakahutie ndibei na ndakahutie maguta that's why unaona watu wanafungua wine and spirit na wameokoka na matiramenya matuko maria ugwati uria wikuo ati ni matuko ma muthia mundu wa kugaya muoyo ni hindi akugaya na mundu wa gute ni hindi akute eterera persecution ginya kanitha ici twina cio na ningwira bishop na reverend na pastors angikorwo urugamite na manothingu wa Ngai eterera persecution. The persecution is coming to the church. Character assassination and long impression kuigirirwo igenyo farothi wirwo guku hoyaga ngoma ekira kagoti gaka tondu iyo niyo ihinda tukinyiire na nikiorona muraiko we wa gatatu akionio aikari ero oka akiuma aikarire barathi ya black na kiro ahutie indo latiri indo ciothe timetu tike timegate mugate tene ro mara 50 ru ne 55 tike indo ciothe netera itia batite. I'm telling you the truth. Nado wana feto ya batire na noko igwa shiraigwo na noko igwa iraigwo no ya batire na nduno ngari nonia tukiaga number plate ndiye he undu ndienda mugurukirwo the divine revelation ndironie tukirwo kuria tondu ithondekagirwo kamiti kwino nyihu nginya ngari irarekereria itariki number plate nigetha kindu gitagwo feturu na kindu gitagwo wine pombe ndikage kundu guothe thie nginya bururi ta Dallas uthi kundu ta Florida ndire ndagikinya ndukakenjuri kana thiete ati no hindi Ngai arakuhe revelation ya maundu maingi akuya revelation na akakwira ira kanitha wakwa umenye mahinda na matuko maria turi na ni wega kumenya atiriri kana ritwa riaku riri ho ibuku-ini ria muoyo kuri andu maritwa mao meherio ibuku-ini ria muoyo no reke twambe turiki nigetha tucoke tuingire uhoro wa ibuku-ini ria muoyo tondu hato tiraikara muno ningiriria gaturume amethurire gatembe ga kana ri ngĩigua mugambo wa kiumbe kiria kiri muoyo gia kana woiga atiriri uka na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi theuku hau mbere yakwa uria wamihaicite ri etagwo Gĩkuũ nake Jehanamu amumĩte thutha amukuhĩrĩirie nao makĩheo ũhoti wa gwatha gĩcunjĩ kĩnya gĩa thĩ nĩguo moragane na rũhiũ rwa njora na ng'aragu na mũthiro ona ningĩ nyamũ iria ndĩani cia gĩthaka. Hano ndeigua kumakira Biblia kuga the pale horse kana mbarathi ĩno yari theuku niyo pale horse hindi yo yaumire ũguo ri yaumire uria wamĩikarĩire ri etagwo Gĩkuũ naumĩtwo thutha nĩkĩ nĩ kwa ngoma kana Jehanamu na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ thaa ici marakua materirĩte na ngoma ni ukarora andu aingi marakua maratwika kire mareka ri maingiri thini wa oxygen gutie mundu ara confess Jesus is the Lord na Gĩkuũ na kwa ngoma tondu Gĩkuũ na kwa ngoma cimaumĩte na Biblia yuga atiriri makirwo muoye quarter third 3/4 ya thi yothe kundu ya ruma ati ngoma Gĩkuũ na kwa ngoma kirenda kuoya 3/4 ya thi yothe na kiri urio haicite kio aretwo Gĩkuũ na kaumwo thutha ni kwa ngoma and that way unaona atiriri ikuũ ci kundu guothe na ikuĩte andu ta mbathi ti aciari taru he mundu tugithikana kuria gwitu muciiri he muthuri wa tongoriri mathiko hau kianda na ni njua andu agwitu marathikiriria mundu ri watabaniri gongona riu riothe na agitangatha na agicokia ngatho na akira andu ni thengi ni makuria akuire the same night ndakinyiri rucini
mathiko mathikanwo umuthi akuire tuko uci itura ria manunga ria kuria Meharati andu ni marathikagwo itura igima ukaigwa itura riu kwina mathiko taru muthenya wa Tuesday kwani mathiko maita maigana ungiurarugamaga MP arwa kuria Meharati na riu tata ucio witu hare kona mbae na twacio tukiumana kuria twatigire mathiko mangi na handu hetagwo kiria Rironi na mangi mathiko mari hare Kariamu na mathiko mangi mari hare Karau na nikio rakora moshari nginya Nyeri andu marauga ni kuihuru nginya mathanduku ni maraga tondu muraika wa gikuo ni murekererie na Biblia yuga muraika wa arekererio kwa ngoma kwa mumite haha thutha na gikuo kiu giokite kinine quarter third of the world luri hanio ihoya ni igana maguturanirwo na aria maraku na aria maraku ari ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo baruthi ni tuina rwimbo tukauga atiriri muthenya uria ngakua ni ngakena muno na mumenye gutire guthi gwa ithe witu utari kuhetukira ki ibuku-ini ria muoyo gikuo-ini gikuo-ini no nginya okue nigetha mwiri roho uthi kwaguo na ni ndera andu a Ngai atiriri ni ndinoka kumwira ni murakua ndoka kumwira ugwati tari ni gukwitwo muno kiuria ni giki ndini hatuigaga ati kuratuika ati o gatagati ka andu 1,000 marakua umwe no arathie muoyo reke ngurie baruthi ni tigo tata witu anjirire ciugo ici twari Kenyatta last week but 3 akinjira atiriri pastor no urahunjia mitambo-ini no turathimaga muno ni undathimaga muno ndukana nderuti kiugo kia Ngai ni gwanjirire aicoka akinjira ciugo ici ni nguma gitanda-ini giki no na ndaga kuma ndakua ri undu mwe njui no ngona muoyo ndiacoka ndiathi kuona andu thibitari ndiamaringiriiri kuhonoka mararega othe na nikirona thaa ici uria muhunjia wothe ni kanitha uriku urahonoka Sunday ndahunjirie na andu makiumira kuhonoka gwitu andu ta 80 kana 70 kindu 80 hau ni maumirie ota koro kuhonoka message ya Sunday ndari kikumahunjiria aria maumirie kuhonoka mari kindu 80 na ni kwerohio honokio no ndenda kuria atiriri ni utwirie honokio ito ndu andu ingi twahonokire tukigwa tugiukira tukirivariva no honokio nduturaga thiini witu na hani Biblia yuga atiriri gikuo gikiingira kiumitwo thutha ni kwa ngoma kuguo kwa ngoma gutiretikiria mundu kumbura Jesu ni mwathani kwa ngoma gutire mundu kuretikiria aingire muoyo-ini na hani kuyuria atiriri wi muhonoku kuna the big question is this tondu baruthi no nginya meki maritwa maku matatu meho mafuku-ini matatu iguru atwathoma thiini wa kuguririo kwina mafuku maigana matatu thiini wa ibuku ria Maraki na kuguririo na ibuku ria Danieli 12 kurutia muhari wemwe na Biblia yuga atiriri ni kuri ibuku ria kiririkano na niho Biblia yuga thiini wa kuguririo tabo tweherere ha ututhomere haria kuguririo 14 kurutia muhari wa 13 haya Revelation 14:13 Revelation 14:13 riga atiriri gicoka ngigwa mugambo uri maiguru ukiuga atiriri andika atiriri kurathimwo ri ni andu aria akuo aria makuite mari thiini wa mwathani kuma riu nake roho kuga atiriri niguo makihuruke mawira mao marito nigukorwo ciiko ciao iria maneka ni ikamoima thutha ciiko iria mundu aneka nicio ikamuma thutha na hani ndenda kwaria uhoro wa ibuku ria kiririkano no nginya urore ciiko ibuku ria ciiko the book of deeds the book of deeds the book of remembrance and the book of life na muthome thiini wa ibuku ria Revelation chapter 21 na ni kumuteithia nigetha muhote kugukirwo undu ria turaria muthenya wa umuthi na baruthi njurie muthenya wa umuthi ciiko ciakuri ni igagutetera mbere ya Ngai tondu Biblia yugaga atiriri ati ciiko citu ikagerio na mwaki ciiko iria wekaga utungata waku tondu ya githungu ungithoma uria yugite ya githungu ri yuga your services in the kingdom utungata uria wothe utungataga niguo ugakuma thutha ciiko ciaku nicio igagucirithia ciiko ciaku nicio igukuma thutha nigetha cietikika ugae muoyo na ciaregwo uthie kwa ngoma
Kiuria kinene ndenda gukuria muthi tondu muraika uyu wa kana ni arekereirio ri na ni uyu uretwo gikuo ri na kerwo anine 3/4 ya thi riu angiko turi andu milioni 20 ni kuonania 3/4 ya milioni 20 ni kindu andu milioni cigana Is that 5? Ni kindu ni kindu 5 million 5 million aya ni meritwo ni magukua no makua ri Biblia irauga nakio kwa ngoma kumamete thutha bumper to bumper ndiathire Kenyatta hindi yo tata arari thibitari na ndiaingira wodi imwe ndiroria atiriri no muhonoku guku no mutumia moroire guku ndiamori no kwenda kuhonoka gutire mundu urendire na ria ndirero guo ri ni urona no kiuma kuu ri ndurona ta makurara na unyite wega ni ndiuga andu magukua twenda kuonia andu ugwati uria twi thiini waku kana maundu maria me thiini witu onio mbarathi ino na niguo Ngai aranjiria ira andu akwa mahote gukurana mahinda maria turi thiini wamo andu aingi ni mandikite eulogy yao guciarwo guthoma kuhikania wira matigitie eulogy imwe rugano rumwe tu no riu ri kungituika ni ukuhuruka umuthi ri mwino wa rwimbo raini atiriri na ndio kujitekeria nyini umuthi ndio kana kujitekeria aini atiriri miaka ya mundu ni mitale o mundu na ikereka naigua uria yugite Biblia gacoke kauga atiriri thiini wa Psalms 90 ikauga mundu ahetwo miaka 100 na akireria miaka 40 no ino miaka 10 ri iyurite ruo na mitangiko uyu muraika aonio awa mbarathi ahingũrĩrwo akineo anine 3/4 of the world na etagwo gikuo na uria wamumite thutha ni kwa ngoma Pugo ngoma arenda kuhitithia andu aingi o uria kwahotekeka na nikio andu tha ici ni mamenyerire mehia na nikio andu tha ici ni mamenyerete kanitha na nikio rona tha ici gutire andu marahonoka muthenya mutadi githurai kana gitengerai kana uke guku kwanyu guku socioni urore barabara andu aria meku na wingire ma supermarket ucoke uthi kanitha urore ni andu igana me kanitha thaici uria ni andu igana me micii matathiaga kanitha na ni tondu ni mahingirwo ni muhunjia tondu mahingirwo ni muini na ti muhunjia mathiaga gutungatira ti muini ucio mathiaga kumathia ti maundu macio kana kanitha ucio mathiaga kurongoria mathiaga kurongoria Ngai kai wathiaga gutungatira baruthi hiki ndu ndandika umuthi thiini wa Facebook yakwa etagwo Pastor Garoia ndauga atiriri ciugo ici na ndikurikia turariki tau ni ngurehete ndumiriri iyo tu ndandikira andu ndamera atiriri muthenya wa umuthi ndamera atiriri if you stopped serving God because of Christians didn't appreciate your service, you are serving yourself. If you lost interest in something you used to do for God because of how you are seeking approval and goodwill. If you give up God because nobody encouraged you when your boyfriend or your girlfriend break apart, you are worshiping the relationship. It was your reason for services. It was you or not God. If you stopped praying and fasting just because many people you fasted for got answered and forgot about you, you are doing business for return. Now that the return failed, you could not go on. You made losses. You have stopped the business. If your commitment to God died just because those who used to encourage you and support you stopped, you are into business partnership, not kingdom services. Your donor stopped. Your business could not continue. You kedio uthoma yothe na hafaruthi niho ndakuria ngoria tu ariwe. Are you sure ati mugambo wa Ngai ungiuka ndagika ta ino ri na karumbeta ka Ngai karire ndagika ta ino ri is your name written in the book of life? Number 2, ungihuruka ndagika ino na gikuona kwa ngoma ciumanite thutha uri ungithie ku
That is a big question. Tondu andu aingi ni mariganirwo kuria twathiaga. Baruthi tukihonoka tutiahonokire tuhikani. Tutiahonokire tutware ngari nene. Tutiahonokire tuhunjie. Na Biblia ikiuga murore muno mutigakorwo muri arimu aingi a injiri. Tondu mukahukumwo na kiria muhunjagia na hunjia ingi matikaingira matu-ini. I'm not judging the men of God. But because of the nature and the situation in this world, they changed the gospel. Na Biblia iluga nitukaumwo thutha ni ciiko citu. Nake mũraika ũyũ akĩrwo anine quarter third. Rĩu nĩtũĩ kana nĩwe corona? Tũtiũĩ. Nĩtũĩ nĩ ũyũ ũratũma andũ meyũrage? Tũtiũĩ. Baruthi ũndũ wothe no umĩre. Ũndũ wothe no umĩre. Mũndũ ũmwe mũtangathi tawe araugire atĩrĩrĩ atĩ ararũgamire ngari cia gũthiĩ Nyeri ũguo aratara ngari 12 cikuĩte mĩrĩ tofauti in a same day. Thikĩrĩirie andũ othe mĩtũrĩre yao. Itũra rĩa Mĩharatĩ andũ arĩa mathikĩtwo. Ta rĩu itũra rĩa Manunga kũrĩa Mĩharatĩ. Ngwĩciria rĩtigarĩte andũ erĩ akũrũ. No gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũtiganu. Ndirakiuga nĩ ũguo. No rĩu tũtiũĩ COVID-19 kana yo yokire ĩteithie quarter third. Tũtiũĩ gũthiĩ nginya rĩ. Na tũtiũĩ gũthiĩ nginya rĩ. Nĩ twakinya haha he mũndũ ũnjĩrie ena bitterness na ruo rũingĩ mũno. Tondũ sister yake mamu wao aroragirwo nĩ arakuire nĩ COVID-19 na nĩ athecetwo cindano US na aragwatirwo nĩ mũrata wake. Na hane ngũmwĩra gũtirĩ thayũ. Number 2 andũ kũragana. Number 3 nĩ twarora economy ũrĩa hana. Number 4 hana twerũ. Ũyũ akĩrwo akuĩte gĩkuũ. Acoke arorage the quarter third of the world. Acoke akĩroraga quarter third of the world. Ngomeha kwa Ngoma. Tondu Ngoma ndarenda andũ mathi matu-ini. Na hĩndĩ ĩyo tũraikara thĩ tarĩ itũ. Na tũraikara thĩ tarĩ itũ. Tũgũtũra. Rĩu kwanja barothi wahinga niwe wahinga ti Ngai wahinga ndigũthi kanitha. Na ndũkakwĩra mũndũ wothe wĩ mũciĩ ndũthiaga kanitha. Tondu nĩ he maũndũ ũragerera. Tondu wĩ mũnogu. Tondu wonaga off Sunday. Tondu wonaga mahinda ma gũtungatĩra Ngai Sunday. Barothi reke ngwĩre. Hĩndĩ ya Musa na Bible Bibi Jesu augire ndinoka gũtharia watho wa Musa. Na ndĩrerirwo njĩre andũ macoke makanitha-inĩ. Marĩrĩre Ngai. Matume ndũgũ na Kristo na matungatĩre Ngai. Mũhunjia nĩ mũhoi wa muoyo tawe. Mũini nĩ mũhoi wa muoyo tawe. Thiĩ o mũndũ akarũgama mbere yake wika. Ndakarũgama na mũthuri wake. Ndakarũgama na mũtumia wake. Ndakarũgama na ciana ciake. Na ndakarũgama na arata. Ona kĩhiko gĩtigatũmio mene Ngai. Ona kĩhiko ona gũtigwo nĩ mũthuri. Karĩ kũ Ngai ehereirwo ũguo hatarĩ kĩhiko-inĩ. Nĩ ihiko itũmĩte andũ ikabeti kanitha andũ makamena Ngai. Nĩ tondũ wa matũngana nake na magathate tu. Nĩ tondũ wa ikeno cia mwĩrĩ. Nĩ tondũ andũ mehikanagia nĩgetha mekenie mwĩrĩ. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ ũkĩmena Ngai. Ũgĩcoka na thutha. Ũkĩriganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũrutĩte. Ũkĩriganĩrwo nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ kwa Ngoma. Heaven is real and hell is real. Ririkana maũndũ macio merĩ. Na nĩ ngũgweta andũ kũrĩ andũ gũkũ Kenya twamoĩ megatũ mataraga thirikari no makua no thuti ĩrĩa imarĩ nayo mwĩrĩ. My brother nĩ akuire na my brother tiga thuti ĩrĩa twamũgũrĩire na shati ĩrĩa ndamũgũrĩire na kĩndũ gĩtagwo botai kĩrĩa igĩte ngoro nĩkĩo kĩa mũtongoririe. Atĩ ona wĩ mũhunjia kwanyu. Ndũngĩthara muoyo wa mũndũ wanyu. Ndingĩthara muoyo wa my brother. Ndingĩthara muoyo wa mũtumia wakwa kana mwana wakwa. Ithuĩ tũrathũkia injiri. Thikĩrĩriai. Ndũngĩhota kũthara andũ acio. Nderire cirika gwitũ ona angĩkorwo nĩwe ũngũragĩra thuti kana kĩratũ ikara nacio. Angĩkorwo ngũgũtwara mwaki-inĩ kaba maikare na sadaka. Kaba maikare na sadaka. Angĩkorwo ũkũhe sadaka ngũtware Johanamu. And I told them yesterday. Na nĩho ndĩamerire mũndũ atungatĩre Ngai akona kĩrĩa akarũgamia. Ndũkera Ngai atĩ nĩ pastor ũrahĩngire. Ndũkera Ngai nĩ mũtumia wakwa ũrahĩngire. Matu-inĩ gũtirĩ mũtumia wa mũndũ. Matu-inĩ gũtirĩ mũthuri wa mũndũ. Matu-inĩ gũtirĩ mwana wa mũndũ. Na gũtirĩ mũhunjia wa mũndũ. Na gũtirĩ mũndũ wa mũndũ. Matu-inĩ nĩwe na kwa Ngoma nĩwe. Wĩmenyerere mũrũ wa ithe witũ. Tũthomere kiugo kĩu kĩngĩ tũrĩki. No mere hell is hot. Aba Barothi ngwĩre ũndũ ũmwe. Ndiũ kana ũrĩ warũmwo nĩ gĩtĩ. Ũgĩikarĩra thĩ. Ruo rũu rũtũmaga ũthũkie the whole day. Kana ũhĩe nĩ bathi. Kana ũkagũthũka koko. Kana ũkagũrwo kagokora gakoko na nyamũ iria ikorokoro. Kana ũkahĩa nĩ bathi kana ũkahĩa nĩ cai. Nĩ njũĩ ndũnanyua cai njabi nĩ kono nyuire rĩ.
ni rucio niguo utungika kumenya tondu unyua cai ukigwa ni muhehu muthenya ungi wambagia kaunura nyama one by one ndumenyaga but hell is real and hell is so hot Shamocio wa gukoma na atumia ukawetha kwa ngoma wage Shamocio wa kuthiaga ikeno cia thi ugacwetha wage ungithoma oro wagitonga na Lazaro no uge ni ngunyarara indo cia thi ino ni ngunyarara utonga wa thi ino ni ngunyarara ugetha VAT yaku no igaikarwo ni angi twina nene makuite a Kaiseri ao makuire meitini cione mena ngari nene manyumba manene no kiria mundu igite ngoro no kio kia mutonga niki githini wa ngoro yaku ndagikeno turani nawe haha tondu ndui tondu gikuone gikuhiriirie gukira teneri na gucoka kwa Jesu gutire kindu gitiga ngurie uraumagara utoima handu ugicoka ukainuka na covid na ndumenye ukarara nayo muthenya uyu nguko igwo ndurahota kuhihia ugatanga bohoine no wathie faruthi urari na kiongoro-ini faruthi he mundu witwa faruthi wa thayo na mia twi faruthi TV henya mu apostle ya mutumia ungi wa ugire ati maybe this is my last breath but covid is real agiko wina oxygen tuteithie nayo guko bagathi and within no time na apostle gwikinya muthenya ni ahurukite gwikinya muthenya she was normal my brother kungituika thi ni athia umuthiri wewe wira-ini urathikiriria ri wewe roji-ini urathikiriria ri wewe uigiriire kiero he muiretu wa cukuru ri na we muthuri wa miaka 60 ri ni imagine kile gutwara Johannam. Do you know what will take you to hell forever, mirere na mirere? Faruthi wina miaka igana eketuge wina miaka 28 ndiuga wina 28 kana wina miaka 40 miaka 40 ni unogetio ni gukuhete stress nginya ukarwaraga riu mende na gutire kuhonoka tondu waku umuthi Faruthi reke njire anduma ona ingĩũka ngũrutĩra magongona njite maguta Biblia ũrĩa yuga Ecclesiastic ũrĩa wakomotariĩ ũguo noguo gokĩra gũtirĩ gũtherithia kwa mũndũ na gũtirĩ kũhingũrithia mũndũ atĩ nĩ mũhingĩrĩrie aca my brother nĩ akuire no na angĩkorwo ndetĩkĩtie Ngai gũtirĩ ũndũ ingĩmwĩka takuona ndĩ gũtuĩka kwĩna igunyo ike ngwĩre kũu kũ tauga nĩ hoti nĩ kũrĩ igunyo Faruthi he ibuku ngũkũrehera retagwo 7 Corobians girl from Corobia airetu acio mathire mendaga guthi outing guthaka mubira makĩrĩa na maingĩre kanitha yuthi mahoe Jesu akimaumirĩra akimaceria hell na akimera muthi mwĩre andũ hell is real na matwara akorire andũ arĩa makuire makinywa njohi manyua nyamũ ĩyo tarĩ sarfa ĩkaingĩra kanua-inĩ kao andũ arĩa marĩaga icunjĩ cia 10 nona andũ arĩa marĩaga icunjĩ cia 10 na menya kũrĩ andũ makaingĩra kwa ngoma tu nĩ kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 Tondũ ĩno nĩ sheria thĩinĩ wa Malaki. Koguo sheria ya kũraga mũndũ na kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10, kũiya mũtumia wene na kũiya gĩcunjĩ gĩa 10 hatirĩ different. Mũini wa rwĩmbo akiuga ndeĩraga nĩ tũnini na nĩ tuo tũtũ. Twanjerekeria kĩ? Mwaki-inĩ. Ta wĩyũrie thaa ici. Niĩ ndĩakĩrire ũguo nginya ndĩra Ngai Mwathani. Niĩ ona no njĩre ciĩga ingĩ gũkũ mwĩrĩ wakwa itikanarie. Angĩkorwo kĩĩga kĩu tondu ndingi matirathi kwa ngoma ni undu wa kindu kingi marathi ogwo wauga ihiko nyingi ria twara andu kwa ngoma na reke ngwire nona thaa ici niki kiratuma andu maria mone kurugama wega thaa ici niki kiratuma meririria ma miri ni meririria ma mwiri tondu ngoma nioi gutire kindu kingi ki control mundu tiga mwiri naona rĩhia rĩu nĩrĩo rĩũru mũno rĩa mwĩrĩ na rĩ cama mũno mehia maya mangĩ nĩ makũiya na rĩgũkontrolaga tu o wĩkore ũguo no wamenya nĩkĩ gĩgagũtwara kwa ngoma tene na tene Ngai arokũiguĩra tha na njiguĩre tha na atũiguĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ thomere weke Oha chapter 6 Okay, ndole tuma. Okay. Hamora bana hirojo.
haya ningĩ amethũra gatembe ga gatano rĩ ngĩona hau rungu rwa kĩgongona maroho ma andũ arĩa moragĩtwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩrĩire nao magĩkaya na mũgambo mũnene makĩũria atĩrĩrĩ Mwathani Jehova we mũtheru na wa ma ũgũikara nginya rĩ ũtatũrũĩrĩire atũri na athĩ cira nĩguo ũrĩhĩrie thakame itũ. Nao makĩheo o mũndũ nguo ndaya ya rangi mwerũ makĩrwo meterere hanini nginya mũigana wa ndungata iria marutithanagia wĩra nacio ũhinge, na nĩo ariũ na aarĩ a ithe witũ arĩa marĩ moragwo ta ũrĩa moragirwo. Biblia ngĩona kĩgongona-inĩ maroho ma andũ arĩa moragwo nĩ tondũ ti tondũ wa arĩa ikena ciao nĩ tondũ wa injiri na nĩho hena ũgwati tondũ andũ aingĩ nĩ maremirwo nĩ gũkirĩrĩria na gweterera Ngai magĩtiga gũtungata tondũ nĩ mokereirwo tondũ nĩ magereire mbara-inĩ. Tatiga barothi ngũrie mũndũ arwaraga akauga ndagũthiĩ kanitha no nyũmba na gĩtĩ athiĩ gũikara ndanathiĩ kũhunjia athiĩ gũikara thĩ Ngai arie igũrũ rĩa ũhonio wake. Thikũ ici nĩ ta twĩ cukuru tũgĩthoma rĩ kũngĩaurire twakenaga imbura yure nene mũno nĩgetha tũtigathiĩ cukuru harĩa tũtoĩ atĩrĩrĩ na tũkauga gĩthomo ti thuruarĩ ũmũthĩ nĩguo tũmenyaga gĩthomo nĩ thuruarĩ. Haha andũ maugaga atĩrĩrĩ ndĩ mũrwaru nĩ ndĩahĩngirwo nĩ ng'ania na Biblia ĩuga mambo ya kukwazana haina budi kuja na Biblia ĩkauga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 ikauga thĩinĩ wa kanitha wa Simurina ikauga baadhi yenu mtawekwa korokoroni na shetani siku 10 na wengine mtapaseketiwa no umĩrĩriai nginya gũkua umĩrĩriai nginya gũkua ũmenye kũmĩrĩria nginya gũkua nĩ na ngwende tũrore andũ arĩa aya marauga hena ũndũ ingĩkwĩra hau nona kũrĩ andũ nao mokaga kanitha merwo ũrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩao kanitha tũtiokaga kwĩrwo ũrĩa Ngai augĩte igũrũ ritũ kanitha barothi tũkĩho kũhoya kũhonoka gwitũ rĩ kwarĩ tũkona muoyo na ũrĩa andũ othe arĩa mahonokete mũndũ akĩhonoka ahonokaga akona muoyo aikara amenyera Ngai akĩenda mũthuri akĩenda ũtonga akĩenda kũmenya ũrĩa Ngai arauga igũrũ rĩake. Ngai tũtangĩenda kwamba kũmenya ũrĩa Ngai arenda igũrũ rĩaku tondũ arauga atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mwana wake wa mũmwe nĩgetha wothe ũkamwĩhoka ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesũ arutwo ta igongona. Njũrie mũthikĩrĩria witũ agĩtwĩrorera haha mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ kũngĩgatuĩka nĩ gũkangoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno ndĩ mũrango-inĩ nĩaraika ngona nao manjĩre nyingine atĩ kũngĩgatuĩka nĩ gũkangoka mbere ya Jesũ gũcoka thĩ ĩno rĩu ũngĩtuĩka nĩ ũkuma thĩ ĩno mbere ya Jesũ acokete rĩ ũgathiĩ kũ? A big question tondũ Ngai aranjĩrire ĩrandoya matare matukũ na matu-inĩ ti kũnene na nya matu-inĩ ti nene ũngĩtũthomera wariĩ wa matu-inĩ rĩ nĩ kilomita nĩ ta kumaga gũthiĩ na Ũganda ti kũraihu tondũ nĩ 24 kilometers wide yathimirwo na mũrangi nĩ mũraika nakĩo Biblia yuga many are called but chosen are a few. Many are called but chosen are a few. Are you among the chosen? Tondũ barothi nĩ wagĩrĩire kũmenya ibuku rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo ũcoke wĩke ciĩko iringaine na kwĩrira. Ngwĩraga atĩrĩ mũndũ agagĩtwo igũrũ rĩa maũndũ matatũ ũhonokio righteousness nĩ ciĩko na holiness nĩ ũthingu. Rĩu rĩ ũmenye rĩtwa rĩaku rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo na righteousness nĩ ciĩko iria wĩkaga. Do you touch the life of people? He ũndũ kanitha wanyu ũngĩrorwo nĩ ningũrĩte mabati marĩ nĩ nindũraga atumia ndigwa tarũ ira nĩ tũraheanire mĩtugo gwitũ kanitha-inĩ okorwo nĩ aroria online nĩ tũraheire atumia ndigwa atumia ndigwa
na ciana cia ngũriai na andũ arĩa matarĩ na ũhoti na ciatigara tũrerwo mũndũ wothe akue mũtu na kĩ na mũcere. Tũtiĩkaga ũũ nĩ tondũ wa kwĩonania, no ũguo nĩguo Biblia yathanĩte, kũrora ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa na ciana cia ngũriai. Tũrekire ũguo ti tondũ wa kwĩonania kana maũndũ mothe, tuĩke na arĩ he ciĩko eka atĩ Ngai akaiguĩra kanitha ũcio tha. Niĩ gwitũ twabanga kanitha-inĩ twĩna fundraising, nyendaga gũkorwo ndĩna mbemũ tondũ ona niĩ ndĩ mũhoi wa muoyo. I'm not the CEO. Onokorwo ũmũthĩ twahunjĩrio nĩ Archbishop atwĩra atĩrĩrĩ, ahunjia nĩ araika na nĩkĩo kwerio o mũraika wa kanitha fulani thĩinĩ wa kũguũrĩrio andĩke makanitha mũgwanja wandĩke mũraika wa kanitha ũcio. No ngũũrie ũmũthĩ atĩrĩrĩ, biũ ciĩko ciaku nĩ igagũtetera mbere ya Ngai. Number 2, he maũndũ ma kĩririkano Ngai angĩkũririkana namo, tondũ nĩguo augire ibuku rĩa Malaki, kwanitha ũcio warĩ na acirika igana mĩthemba ĩrĩ. Ngai akĩme andũ amwe magĩteta makiuga gũtungatĩra Ngai gũtirĩ baida, gũtungatĩra kwa Ngai no kũrĩra kana ũkombo. Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, Ngai akĩmathikĩrĩria akĩmera nĩ blasphemy, na akĩmera igongona rĩu matwarĩre gavana wao. Arĩtĩkĩra Ngai nĩagwĩtĩkĩra. No hariho hakiuma gĩkundi kĩngĩ gĩtigĩrĩte Ngai, Biblia yuga arĩa metigĩrĩte Ngai makĩaranĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nayo Biblia ĩkauga thĩinĩ wa Malaki 3 kũrutia mweri wa 12 nĩ 12 kana 11 hau 12 ĩkauga namo marĩtwa mao makĩtwo. Ngai akiuga andũ aya mandĩkwo nĩ tondũ wa mũthenya wa cira, marĩtwa make akamaririkana nĩ tondũ wa mawega mekire. Rĩu nĩ ciĩko irĩkũ wĩkĩte cingĩgũtetera mbere ya Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku aya makĩrĩra makĩra Ngai ndagũthaitha? Nake Biblia ĩkauga Jesu agokĩra akamahe nguo njerũ, akamoria eterera o ihinda hanini tuone kana mũigano nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũkinyanĩra. Nĩ mũigano ũrĩkũ barothi? Na nĩ ũrenda kũyũria am I among the number? Mũini wa rwĩmbo augire kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkuo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agamwe na kĩaregwo aikio kwa ngoma. Ũguo tondũ gũthiĩ no ũthiĩ hĩndĩ o yothe rĩ, ũngĩkorwo ũkuĩte kĩ? Nĩkĩ kĩngĩgũtongoria? Tondũ waya wathiĩ nĩ wathiĩ. Mũini wa rwĩmbo ndikwenda kũmũkuoti mũno, no aroigire wakua nĩ wora. Wakua nĩ wora. Na niĩ ngwĩtĩkania nake tondũ ndũrĩ na chance ĩngĩ. My brother ndakuire. Ciana ciake nĩ cimuonaga, mũtumia wake nĩ amuonaga, baba wao nĩ amuonaga, he wĩra arutaga, he indo ciake onaga ona mĩgũnda kana ploti kana indo arĩ nacio, nginya mamu wao arĩendete mũno tondũ nĩendete mami mũno. Gũtirĩ kĩndũ, wakua nĩ wora. Kĩrĩa wĩigĩte ngoro nĩkĩo gĩgagũtongoria. Nginya ũhonokio ndũgathiĩ kũhoerwo na kũu wathiĩ. Gũtirĩ ũhonokio, barothi andũ matikahenio, na Ngai aranjĩria andũ ũguo, watuĩka noguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtheria kuma hau. Watuĩka noguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthaithanĩrĩra. Watuĩka noguo gũtirĩ mũhunjia, gũtirĩ mũraika, gũtirĩ Maria, gũtirĩ mũndũ ona ũngĩgũthaithanĩrĩra ũhingũrĩrwo kũingĩra matu-inĩ. No korwo nĩ ihinda ũhetwo wĩrire. Ihinda nĩ rĩrĩ. Na Ngai anjĩrie andũ atĩrĩrĩ, discern the time and the season. Andũ arĩa magwĩka wega ĩkai rĩu. Andũ arĩa makwenda gũtungata tungatai Ngai rĩu. Andũ arĩa makwenda kũgaya muoyo ũgayei rĩu, tondũ andũ aingĩ nĩ makũra makorerwo nĩ gĩkuũ kana makorerwo nĩ mũthiro. Biblia yugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu, irĩma iria ciaumaga ndogo nĩ ndarutire mwaki ũcio ngĩrehe barafu ngĩkindĩra barafu kũu, nĩ tondũ wa mũthenya wakwa wa ũũru na wa ciira. Mount Kenya ĩ haha, Kilimanjaro ĩ haha. Andũ a Ngai nĩ tũtigei kuona na kũriganĩrwo na tũgĩcenjia injiri tũhunjagia maguta, tũgĩcenjia injiri tũhoyaga kũrathimwo, tũgĩcenjia injiri tũtikomaga andũ tondũ marutaga sadaka na mĩhothi ĩrĩa mĩtungu. Barothi okorwo nĩ mũthuri wa kanitha, barothi nĩ acirika maraumire na tikuma maraumire, nderire andũ othe praise team must step down. Ngĩra au othe must step down. Ona ni ndameria manjĩte brother, ona ndoka gũkũ ndakwĩria ũnjĩte brother, tondũ ndameria tũigata ito ciothe gũkũ twambe twethe mwathani. Tondũ kũrĩ andũ magũthiĩ kwa ngoma mũno nĩ ũndũ arĩtwa pastor, kũrĩ andũ aingĩ magũthiĩ kwa ngoma nĩ tondũ arĩtwa deacon na dad.
maritwa maya mothe makomutwara kwa ngoma ta tutangihunjia injiri ugaga ya Nicodemus uria wokire kwa Jesu utuku akimwira Rabbi maundu maria wikaga batingikora mundu wina mwiri na thakame ingeka atia nyone uthamaki wa tene na tene. Jesu akimwira maundu maya no nginya uciarwo ringi na mai na roho na guciarwo na mai na roho muru na mwari wa ithe witu nduwagirire guthuthuria na gutwiria ndi muciare ringi na mai na roho wa Ngai tondu angikorwo ri muciare ni tutigai guthoma kiugo tari by the way ni wega kurora maundu macio mothe na ndio ndaugire na turari na kibatithio na hapo nilitangaza ubatizo wa gutwara andu rui ili twara andu swimming pool faruthi gutwara swimming pool tondu amenyeria gwithambira how to understand the power of a baptism. Ane gukora ngithio ma gusuggestira kuri uguthie gukubatithio ucoka uje pastor ndekereria ndiki mwena uri ungi we swim how do wekeka do you know what is a baptism kubatithia andu gwitu kanitha andu moi aria turabatithia andu athirifa hari hakwe na nguo abatithia andu hakwe na nguo nginya thuria kanitha mari gatuingira hau na kuri andu maihuririo na roho hau kuri andu mahonirio thiini wa kibatithio kiu kuri andu mekirwo maundu maria ni njuri marathikiriria tulipokea testimonies the following Sunday ona ndio maji ya pastor tupatie testimony tondu kibatithio ti kibatithio kibatithio ti kuma we mweu wabatithio we mwehia uma we mwehia we mwehu tikuga mehia ni mathi na mai acha tondu kubatithio ni gukuanira na kuriokana hamwe na Kristo ni kaita immersion no nginya okwe thiini wa mai no tumatiriri tuthome kiugo hau nigetha turikie tuma nikenda kana ni nyanya matwerofu twerofu ningi ngirora ngiona amethura gatembe ga gatandatu na kuogo kigia na githingithia kinene na rio riwa rikigaruruka rikiira ta nguo ya ikonia itumitwo na guoya wa mburi na guoya wa mburi na guo mweri wothe ukigaruruka ugitune hata thakame na cio njata cia iguru ikigwa thi o ta uria nguyu iria thatu citikaga kuma mukoyo-ini riria wainainio ni ruhuho runene na ri iguru rikieherio o ta uria ibuku ria gukunjwo rikunjagwo tio tukinyia hau wamba gutukinyia atiriri ati watuba gututhomera uhoro wa makirwo mwa quarter third of the world na niyo turi ihinda riri wacoka waka watwira atiriri na rio riwa twetereire ki riwa rituike nduma mweri uhane thakame na cio njata cia iguru igwe na yothe iki atia ikunju ndiende turie maundu macio mothe nginya maria mathathirwo ni Jesu thiini wa Jesu aririe uhoro wa Mathayo 24 na tuthome thiini wa ibuku ria Joeli uhoro wa rio gutuika nduma mweri gutuika thakame na cio njata igwe thi faruthi gutie kindu kingi twetereire o riwa rituike nduma naguo mweri utuike thakame na cio njata cia iguru cigwe na yothe ikunju njata kugwa ndetia konyire kuli kwa njata no gwitu gwe kundu kugwite njata na hau iture gethia kwirorerwo tondu hari ya gwirwo na ndungikuhereria njata tikanya kugwe yenjaga irima riu kogwo igwa njata igwa ciothe ri riothe tuikire ndumari mweri wa hana thakame ri gutu hakorwo ku hindi yo so nayo Biblia ikauga muthiro uingire riu turore kuma hau chapter 6 from verse 1 nginya haha twakinyie andu a Ngai twiha niki twetereire he undu ungi twetereire hatiri mahinda niki ngimwire hatiri undu ungi mwetereru no harita ngiuga mundu reciragia ni akohikania ndakahikanie na ni mahikanie tondu Biblia iuga thiini wa Mathayo 24 o toria gwatarie mahinda manu andu makahika na makahikanie hero bonde racaria haha nduraigire mahinda ni mathiru twikirire tu no ngwenda kuga andu a Ngai tutiri na mahinda make na tutiri na ihinda na njui kanitha urorete kuingira thiini wa persecution na persecution long impression ni ukuigwa nginya report cia Pastor Ngaroia ni muhoi wa ngoma ni ukuigwa atumia makwihitania na Pastor Ngaroia atumia ingi muno makwihitania tondu rimo matuku maya turi aria tutigariririe ningiona andu ni mehitani thaicĩ raigua mũhunjia na atumia 5 kaigua Blessed Honey ministry tugoka riu turabatithia andu na maguta atiri baruthi thakame ya Jesu niguo ndirathirire wira nigetha tuge maguta
ihaka rĩa maguta Sunday no yo ũrakũrwo na mbeca ti ũru kũruta sacrifice mbere ya Ngai no rĩu tondũ ndoka ndagũtwĩra ũrute 12,000 rĩ tondũ magongona marĩa marĩ kuo ningĩ njoke ngwĩre 100 rĩ kĩgongona kĩu kĩarĩ kĩrute gĩtungu rĩ thakame ya Jesu ĩrakũranio na maũndũ maya nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũtigaru tiga riũa rĩtuĩke nduma naguo mweri ũtuĩke thakame na cio njata ciothe igwe na rĩa igũrũ rĩke atĩa maigua hanini Otuko akimako amwe na itwana nene iragiraga ni maundu ndonire marakara maritu mari na mwene hinya eharĩria itĩrĩrie rĩnona ndericukuo mahinda nĩ mathiru marogũthaitana mũndũ mũgeni amenye Nicodemus Baruthi angĩkorwo ndĩna mĩaka ĩyo na ruo rũu ruothe ngereire na mathĩna macio mothe nginya nganogio nĩ thĩ na kwa ngoma nĩ tene na tene na gũkorwo tu ngathi kwa ngoma nĩ tondũ wa airĩtu ngathi kwa ngoma nĩ tondũ wa waganu ngathi kwa ngoma nĩ tondũ wa ruo atĩ tondũ nĩndekirwo nĩ andũ maũndũ maigana ũna Ngai witũ aroigua tha rĩo ngwĩraga Ngai anjiguĩre tha Baruthi ngĩrĩkĩrĩria God gave me this message through the dream na randehera thĩ nĩ gũthira ĩrathira na hĩndĩ ĩyo thĩ ĩroka gũthira hĩndĩ ĩyo thĩ ĩrambiri gũkũnja ũguo ndĩonaga ndĩharagĩrĩria thi mĩtambo-inĩ na ndĩroka kũhunjia nĩgetha andũ moke marathimwo na thĩ ĩrambia gũthira na ndĩrona nĩ ndatigwo na ndĩrona hunjia ingĩ nĩ matigwo ndĩroria nĩa mathiĩ nderwo no ciana ciathiĩ ndĩroria atĩrĩrĩ ciana ciathiĩ o ciana ciika nderwo no ciana ciathiĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ athuri na anake na airĩtu na atumia ahunjia na aini na ahoi othe nĩ matigwo ndauga reke ngarore mũtungatĩri ũngĩ itakũmũgweta rĩtwa ndauga ũcio ndangĩmici gũkorwo atohetwo ndiamũkorire kanitha-inĩ akĩrĩra na kĩrĩro kĩrarĩ kĩnene mũno andora aranjĩra onawe nĩ watigwo ndiramwĩra yes ndĩramwĩra niĩ ndikĩenda gũthiĩ kwa ngoma aranjĩra mahinda nĩ mathiũ na andũ ciana nĩcio irathiĩ ndĩrambikũria nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũtũma ndigwo nderwo nĩ twamenyerire Ngai na tũkĩmenyera kĩgongona na tũkĩmenyera maũndũ mothe ndĩra Ngai ndũkareke ririkana kaũndũ kamwe ndanagwĩka ririkana ũndũ ũmwe ndaneka ndĩ mbere yaku aranjĩrire ta rora ngoro yaku rĩrĩa ndonire ngoro yakwa ndĩona ngoro ĩihũrĩte ironda aranjĩra ndwarekanĩire tondũ iroma ici ciothe nĩ andũ arĩa managwĩka ũru nĩ andũ arĩa managũturithia ngoro ũkĩriganĩrwo kũrĩa wathiaga ũkĩmarora arĩa baba na arĩa baba I find myself nimeachwa na thĩ kũratuĩka nĩ yathira na turerwo we are waiting for the judgment ndambi kũrora ciĩko ciakwa
iria cingĩtheria cingĩndetera. Ndiagĩri kũrora wega ona ũmwe, ndiambi kuga ndanahe ciana cia ndigwa irio, ndiorio kana ũhoti ũcio ndungatĩte ciana icio cia ndigwa nĩguo ũhoti Ngai andeithĩtie naguo. Ndirarora kanitha ũrĩa ndungatagĩra na andũ arĩa ndungatagĩra, ndiorio ũrĩa ndĩmatungatĩire kana ĩyo nĩyo grace hetwo. Na hĩndĩ ĩyo ndionire andũ othe mabangwo raini, mbugĩrĩrio na kĩrĩro kĩrarĩ kĩnene ndĩ raini-inĩ ĩyo ya gũthiĩ kwa ngoma. Hau niho ndeiguĩrĩire. Baruthi ndikwaria maũndũ maya mangĩ ndĩronire kĩngwetio hanini, na rĩrĩa hau ndeiguĩrĩire, ũngĩrarorire nginya ngothi ya mwĩrĩ wakwa nĩ ĩracenjetie. Ona he mũndũ ũranjĩria nĩkĩ pastor unakaa ndara, ndinahota kũmwĩra gĩtũmi ndamwĩrire. Ũngĩmenya kĩrĩa kĩrangia no ngĩmenya kĩrĩa kĩrathumbũra, kaba njage indo ciothe cia thĩ, kaba njage ũtonga wa thĩ. Nĩ njũĩ kũrĩa andũ a kanitha witũ marathikĩrĩria, and they know, ndeoire plot ya kuna mambo nimefanya si kujipatia sifa, lakini nimeria kanitha ũrĩke either gũtirĩ mbeca, na ndĩramera niĩ ndikahota kũmetia mbeca rĩngĩ. Niĩ ngũmatongoria magae muoyo na makona ũthamaki wa tene na tene. Andũ a Ngai, kĩrĩa kĩratũmire kĩrĩa kĩngĩyarĩria arĩtĩ no gĩkĩ kĩrarĩ kĩroto, na ndakoretwo ngĩthaitha Ngai ngira Ngai ndenda gũtwarana nawe. Na rĩrĩa andutĩire ngoro yakwa, ndeyonirio ngoro yakwa ĩiyũrĩte manyaganyaga, aranjĩra andũ aya othe na arĩa ndanakua na arĩa ndanahĩtĩria, forgive me today, and from the deepest of my heart niĩ gũtirĩ mũndũ nguĩte. Mahinda nĩ gũthira marathira, tũtirĩ na ihinda rĩngĩ rĩa roho gũthaithana. Tũturithĩtie roho mũtheru wa Ngai akĩhera thĩinĩ witũ, na Biblia yugire wothe ũkahĩtithia kama ũrĩa wothe ũkahĩtĩria roho mũtheru ũcio ndakoherwo orĩ kana rĩ. Twahĩngirwo nĩ andũ tũgĩtiga gũtungatĩra Ngai, tũkĩhĩngwo nĩ ahunjia tũgĩtiga kũmathia Ngai, na muoyo warĩ waku ndwarĩ wa mũhunjia wanyu. Ũkĩhĩngwo nĩ mũthuri waku, nĩ mũtumia waku, nĩ arata aku, mahinda makirie gũthira ma roho gũthaithana, naguo karumbeta kahuhu, na kĩrĩa gĩtigarĩte tu no ũndũ ũmwe, riũa rĩgĩtuĩke nduma, naguo mweri ũtuĩke thakame, nacio njata cia matu-inĩ igũe kore gĩtĩ-inĩ gĩa cira. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira nĩ ũtungata ũrĩkũ ũkũrũgamia, nĩ ũthingu ũrĩkũ ũkũrũgamia, nĩ maũndũ marĩkũ ũkũrũgamia mbere ya Ngai. Ndeganaga mũno ngiuga nĩ kanitha tũraka, rĩguo nĩ kanitha mũnene tũraka. Mũthĩ njĩkĩirwo mathabu maitũ nĩ bundi witũ anjĩra tũtigarĩtie 614. No twage kũrĩkia kanitha ũcio, Jesu atacokete, kana tũrĩkie Jesu agacoka. No angĩcoka ndagĩka ta ĩno rĩ, ngũthiĩ kũ? Utaenda wapi? Bishop, Reverend, utaenda wapi? Faruthi, leo nilipigiwa na watu asubuhi. Walinipigia wakaniambia wako Nairobi lakini hawasikii lugha ya Kikuyu. Lakini walisikiliza Testimony Monday in Kigosha FM tukiwa na Faruthi Wadhai. Geana testimony yako. And they told me they want to receive Christ as their personal savior. Mahoya tushokere that testimony na githwahili ndamena God will make a way. But I'm not here about that testimony. No ndoka gukwira I dreamt nikiwa nimeachwa. Na hindi turathiaga kwa ngoma ahunjia na ini na andũ othe kũra twĩkire no ciana irathire. Ndeuga ndore mũtungatĩri fulani kaneko hata yeye niliakuta ameachwa. Na ndamũkorwo nake aranjũrie onawe nĩ ũtigirwo, aranjĩra nĩ tũtigirwo. And we take away to hell. Tũgĩthiĩ hell nĩho ndĩragurumũkĩire.
ugathieko. If Jesus can come today, agiko Jesu no oketo tukua muthe tondu maundu maria mothe aritie thini wa Revelation chapter 6 hakuna jambo rimebakia. Nikirona andu maroraga na ta nguku, gutie thithi wa ikuo, turonie mundu uroragwo karutwo rwa rwake, andu maroraga na gutiri guoya wa ikuo, gutiri atia, gutiri gwitigira. Kiria tutigairie no undu umwe tu peke yake, riũa ũtuĩka nduma, mweri ũhane thakame, nacio njata igwe, na rĩo thĩ ĩno ĩthire, twĩkore ciira-inĩ wa Ngai. Ciira wa Ngai nĩũkawĩtiria. Kanitha wĩrĩga kũthiĩ last year rĩrĩa pastor akũhunjirie kĩgongona-inĩ, Ngai aranjirie njuke ndĩmwĩre go back to the sanctuary na mũhoe Ngai agarũre pastor wanyu, na mũhoe Ngai agarũre ndungata cia Ngai, na mũhoe Ngai amũgarũre na amũcenjie na riri wa Ngai na gwĩtigĩra kĩgongona ũcoke thĩinĩ wa kĩgongona, tondũ matukũ nĩ mathiru. Twetereire o karumbeta nake Jesu akuranĩrio. Baruthi nĩ ndarĩkia. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, nĩ twahera meka na mahĩtia. Tharia waganu witũ, tharia meciria maitũ waganu wa ngoro. Forgive our iniquity, forgive our trespasses, O Lord. Tutikenda kũhĩa. Mwathani kũrĩa tũthahĩti kiugo gĩaku, igua tha. Mwathani nĩ twahera mehia matũri, mehia maini, mahoi, mathuri na atumia na anake na airĩtu, gatũrũme ka ũthingu. Ndagũthaitha Ngai wa kĩgongona, have mercy, have mercy, have mercy, Lord. We confess our sin, we confess our iniquity, we confess our transgression. Lord of mercy, have mercy tonight. Have mercy this morning, Jehovah. Mwathani werisho kuotige gũtũitĩrĩria ruo. We blaspheme the Holy Spirit of the living God. Nĩ tondũ nĩtwamenyerire mehia Ngai, tũtionaga ta twĩhagia. No igua tha, igua tha, igua tha. Ngai wa kĩgongona, kĩgarie na marakara, rikwo nĩ tha, gatũrũme ka ũthingu, rikwo nĩ tha, nĩ tondũ arĩa nene na arĩa nini, nĩ twaumire njĩra-inĩ ya muoyo-inĩ. Mwathani tũcokererie, riganĩrwo nĩ wehia witũ, riganĩrwo nĩ waganu witũ, riganĩrwo nĩ mahĩtia maitũ, ũtũrekere gatũrũme ka ũthingu. Cerera ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu ũtukũ wa ũmũthĩ, ũtũrekere Ngai, tũcokie njĩra-inĩ ciaku cia ũthingu, cia gũtwarana nawe, cia gũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani kũrĩ andũ maregire gũgũtungatĩra tondũ wa maũndũ maiguire, tondũ wa maũndũ magereire, tondũ wa maũndũ monire, makĩriganĩrwo muoyo-inĩ wao. Mwathani mahingũre meciria mao. Mwathani hingũra ngoro ciao nĩgetha magũtaũkwo, nĩgetha makũmenye,
watwĩra gĩkuũ gĩkuhĩrĩirie, no rĩu kiumĩte thutha nĩ kwa ngoma. Wĩ Ngai wa kĩgongona, ndũkanareke ona mwaka ũra. Aya ndamera nĩ a muoyo-inĩ, riganĩrwo nĩ wĩhia witũ, riganĩrwo nĩ wonje witũ Mwathani. Tũkwĩhĩirie kĩgongona-inĩ, tũgakwĩhĩria kĩgongona gĩaku gĩtheru, tũgakũmenyera. Igua tha, no tũrekere. Ndũkeherie marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ningĩ marĩtwa maitũ meherire ibuku-inĩ rĩa muoyo, no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrenda kumbũra atĩ Jesũ wĩ Mwathani. Mwathani, ingĩtongoria andũ aya hamwe naniĩ, tũrenda kumbũra mehia maitũ na waganu, na tuohonoke werũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkagaya hamwe nawe thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ndenda mwĩroreri witũ tũcokere ihoya rĩrĩ. Mwathani Jesũ, nĩ ndoka kũrĩ we mahinda maya Jehova. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ, reke rĩtwa rĩakwa rĩtũre rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kiugo gĩaku kĩrauga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrekeirwo mehia make, naguo waganu wake ũkahumbĩrwo. Humbĩra waganu wakwa na ũndue kĩũmbe kĩerũ, na kuma ũmũthĩ nĩ nderũhia ũhonokio wakwa nawe. Ndũria njĩra cia ũthingu, na nĩgetha ngathamaka hamwe nawe kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twahonoka. Amen. Amen. Tũkũrekeria hau pastor. Yes. Ngwenda ũheane namba yaku nĩgetha tũkĩrĩkia. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200. 0710 180 200. God bless you. Thank you so much. Shalom.